Thank you nĩ gũcoka gũkũ gwa Kikuyu DailyExpress kũrĩa tũmemerekagia ndeto ta ũrĩa cia kũnoka ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũ-subscribe. Mūtumia wa ũkũrũ wa miaka 70 nĩ athingithĩtie thĩ ng'ima ona bũrũri wĩ mũgima na ndeto cia kũmakania. Mũtumia ũyũ na ũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo akorwo agĩcabithia ibuku-inĩ rĩa andũ extraordinary kana andũ ngũthi mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ibuku rĩa Guinness Book of Record. Thutha wake gũtanahĩrwo na twana twĩrĩ, Twana, Twa Mahatha, twins thibitarini wa Women's Hospital International and Fertility Centre Uganda. Kana ga Kahii na Kairitu arĩ na ũkũrũ wa miaka 70 years old. Mũtumia ũyũ Safina Namukwaya augîte akiaraniria nyumba cia Mohoro atĩ riri nĩrio Rita riake riakeri gũtanahĩrwo na kana kahinda ka miaka itatu thutha wake kũheo kana gake ka mbere mwaka-inĩ wa 2020. Kana ga Kairitu through ũrigiti wa mandagĩtarĩ, procedure yũĩkaine ta IVF kana In Vitro Fertilization, procedure ĩrĩa ĩteithagĩrĩria atumia arĩa mena mathĩna ma kuoha nda kana fertility problem na njĩra ya kuoya itumbĩ rĩa mũtumia kuma kwĩ ovaries ciake, na fertilization ĩgakahanĩka thĩinĩ wa laboratory na sperms cia mũndũrũme, na thutha ũcio itumbĩ rĩatuĩka fertilized rĩgagĩcokio nyũngũ-inĩ ya mwana in the womb ĩrĩ gĩkĩro kĩa embryo, na rĩu mũtumia agakĩoha nda until mũthenya wa kũhingũka. Na ũguo nĩguo mũtumia ũyũ was able to give birth to a twin babies na njĩra ya cesarean section, akiuga nĩ ũndũ erirĩirie mũno gũtanahĩrwo na twana twake kuona nĩ agereire gĩconoko kĩgirĩko na kũnyũrũrio nĩ andũ agĩcwo mũndũ mũkathata kuona ndarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana, na harĩa augĩte mũthuri wake ahurũkire mĩaka-inĩ ya 1990s. Safina Namukwaya rĩu akĩrĩkia kũingĩra list-inĩ ya namba ya atumia arĩa matanahĩirwo na ciana ũkũrũ-inĩ wao thĩ ng'ima, makĩria continent ĩno itũ ya Africa, kuona mũtumia ũrĩa wanatanahĩirwo na kana e mũkũrũ mũno nĩ wa bũrũri wa India ũĩkaine ta Eramati Magayama, ũrĩa wagĩire kana mwaka-inĩ wa 2019 ena ũkũrũ wa miaka 74 kũhĩtũkĩra procedure ĩno ya IVF, procedure ĩrĩa ĩhotithĩtie atumia kũgĩa twana ona thutha wa gũkinya mĩaka yao ya menopause, kuona itumbĩ no rĩrutwo kuma ovaries kana heo nĩ ndona, na thutha wa fertilization kũhanĩka ka embryo kau gakagathĩkwo nyũngũ-inĩ ya mwana na mũtumia agĩkorwo pregnant like any other woman. Congratulations Arinoda Safina Namukwaya kuma bũrũri wa Uganda.